Kuringana na uthuthuria uria watabanirio tariki 16 na tariki 17 mweri uyu ni kambuni ya kũũngania mawoni ma mũingĩ ya TIFA gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana kĩa Akenya nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ makĩendekithia mogarũrũku matiganĩte gũtabanio thirikari-inĩ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ igana kĩa Akenya arĩa mataranyita mbaru gũtabanio kwa mĩrũrũngano. Uthuthuria ũyũ ningĩ nĩ ũhithũrĩtie atĩ ũnyiti mbaru wa mĩrũrũngano ĩno ndũrĩ na mĩthingi ya kĩũteti kuona gĩcunjĩ kĩa 79 harĩ igana kĩa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana kĩa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno. No na kũrĩ ũguo ciĩko cia maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ithiĩte na mbere kũmũrĩkwo na njĩra nene nĩ Akenya na ikundi itiganĩte kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte borithi marutire wĩra mwega kũng'ethanĩra na arũrũngani. Akenya ningĩ nĩ matarĩirie ũregani wao na itua rĩa thirikari kũhũthĩra maabitha mbirarũ kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ya mũingĩ bũrũri-inĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa Akenya marenda mbirarũ icoke kambĩ-inĩ nao gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana marenda mbirarũ ithiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ bũrũri-inĩ. Itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhingia wengi wa mbeũ njĩthĩ aya na agĩbuta wĩra ndundu yake ya minista ũtiga ũmwe nĩ rĩngĩ rĩigĩrĩirwo kabirũ nĩ Akenya kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa Akenya matarĩirie ũnyiti mbaru wao harĩ itua rĩrĩ makĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa Akenya arĩa mataranyita mbaru itua rĩrĩ. No na kũrĩ ũguo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa Akenya marendekithia maminista arĩa mabutirwo gũcokio wĩra kuona nĩ matungataga ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte marenda ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki acokio wĩra arũmĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ minista wa ICT no kinyanĩria Eliud Owalo na gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana kĩa Akenya. Ezekiel Machogu ũrĩa warĩ wa gĩthomo akendekithio gũcokio wĩra na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana kĩa Akenya. Rĩrĩ Ababu na Mwamba ũrĩa warĩ minista wa mathako amũkĩrĩte ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana kĩa Akenya arĩa marenda acokio wĩra. Ũthuthuria ũyũ ũrakuruhanirie mũigana wa Akenya 1,507 kuma icigo itiganĩte cia bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.